Kanyambu, ni ora date? Asa. Neke. Ndigiuga gutire na andu ako date na ndigiuga mekuo around 2020. Twacemanĩtie na mwanake. Mundu ni ageragia relationship imwe kana igire kana ithatu. No gakinya handu ugakorwo tawateanĩria horo ucio nĩ ũndũ wa kuona tastararuta wĩra. Hello guys, goko ni gwa Triple Favored no korone ritaria kuria mbere gukoro kinyitanira na ithu etekira go subscribe ko like and ko share. Thegio muno ntondo wa support yanyu no muthe ndina kairetu getagwo TRIO Nyambu ne gukora gitushokeria kiuria kia why are you single nigetha tukao tukimenya makiria this beautiful lady mbona ako single ni watu wa yuko uko nje ama ni aje. So guys ntokoro tukianira nake jetekeria tu goro ginyitoge ni TRIO Nyambu. TRIO Nyambu, say hi to Team Triple M tugeithie na kamera ino. Moriaga Triple M amari twajeta Teresia Nyambura neguo andu manjui. Teresia ciarirwo ku? Njiarirwo Lamu County. Gaciarĩrwo kũu na ngarererwo kũu na gũthomera. Feel relaxed. Okay, ndugakorwo na tension. Relax tu. Uko tutikoragwo na urantwendete ageni muno makiria. Umete Lamu County. Wewe Mswahili. Umetoka Mswahilini. Nikuo nyumite no ndi Mugikuyu. Niria kwothe ni Gikuyu. No ni gwikora twekorire Lamu. Yes. Koguo na mutiari kuu ni gwikora kana wathiete ati? Niĩ ngĩciarwo ndekorire kũu koguo ndingĩmenya gwathiĩte na hau gabere. No njiguaga nĩ okay. Ngĩigua rĩ ndaiguire maũndũ mahanĩkire na guka itũ arĩa matwarirwo kũu nĩ Kenyatta. Nitoro kuni Kenyatta kuwe waona Kenyatta Mario hamwe. Okay, rĩrĩa Kenyatta aheanaga mĩgũnda rĩ. Ngĩrwo rĩ tondũ ndĩakĩrĩ kuo rĩ. Rĩu o maheirwo mwena ũcio. Nĩkĩo rĩu na ithuĩ twekorire kũu. Ũnini waku ũkoretwo atia Kanyambu? Ũnini wakwa ndingiuga ũkoretwo wĩ mũru mũno. No ningĩ ndingiuga ũkoretwo wĩ mwega mũno. Tondũ okurererwo ni uwi ni gukoragwo na mathina maingi no ngacokia ngatho ni ndu wa ukinya haha. Ukinya haha. Ni wagukire kwenye jiji ya Nairobi. Muturire ukoretwo atia? Muturire ti moru. No kugiginyana. Mundu akimenya kiria kimurehete guku na kiria arenda na yukite. Miaka yukite. Kanyambu, ni ora date? Asa. Asha. Neke. Hamnya relationship because koretwo na maundu maingi. Na actually ndigiuga gutire na andu ako date na ndigiuga mekuo. Tondu ona mundu agĩkwo approach rĩ ndumenyaga the real intentions cia mundu. Koguo no wikore ni waingira in a relationship na mundu ũcio taringi intention yake ndari go date, maybe arali na some other intentions. Na mundu ũcio na kiria arendaga rĩ gugutumira gituge uguo to niguo gwithia. Rĩu ugakora mundu ni ageragia relationship imwe kana igire kana ithatu. No gakinya handu ugakorwo tawateanĩria horo ucio nĩ ũndũ wa kuona tastararuta wĩra. It's not working. Ni ugeretie kadhaa? Nĩ ngeretie gukorwo kwĩ relationship. No ngiona citirathi wega. Koguo ngiuga nyambe ndĩhe kahinda. Ani nyambe thondeke mũtũrĩre wakwa. Rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa
ngeciria kana bangĩrĩra mũtũrĩre wakwa rĩ rĩngĩ nĩ ngacokereria. Nĩ wacokereria. Nĩ atĩa gwathire, no ũtũtarĩrie ũrĩa gwathire nĩgetha ugeru I don't want to be in a relationship. Okay. What happened? Okay, ndarĩ in a relationship around 2020. Twacemanĩtie na mwanake, twacemanĩtie taũni, tũkĩmenyana for quite some time. Nĩ akinyire handũ tũgĩikara twaremanwo nĩ ũndũ wa some differences. Irĩkũ icio? No menya nĩ ũkoraga mũndũ raini yaku na raini yake citiratwarana in terms of maybe your future kana what you are thinking. Wakora mũndũ ũyũ rĩ no ũmwĩre mwĩke ũũ kana we nĩ ũrona maybe in the next 3 years ndenda gũkorwo handũ hana, no ũgakora mũndũ ũyũ rĩ nĩ gũcokia aragũcokia na thutha kana ũgakora hakiri cianyu citiratwarana. In a relationship mũndũ endaga mũndũ ũrĩa hakiri cianyu na ũrĩa mũraria mũraiguithania na mũkerana by the end of this year ũguo tũrenda by the end of this year tondũ tũkorwo tũkinyĩte handũ hana. Tondũ a relationship ndigwĩciria hena mũndũ aingĩraga in a relationship akiuga atĩ in the next 6 months ndenda gũkorwo ndiganĩte na mũndũ ũyũ. Kila mũndũ akoragwo na the aim of maybe mũndũ ũyũ nĩ agakorwo my future husband. No rĩu nĩ ũndũ wa some differences ũgakora nĩ ũndũ wa kwaga kũiguithania ũgakora nĩ mwatigana na mũndũ ũcio. Yũrĩ wakinya handũ kuga like kĩu agwĩkire kuga this one I will never forget, gĩkĩ nakĩo ndikariganĩrwo. Okay, ndingiuga atĩ hena ũndũ mũnene, no ũndũ mũnene nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũngĩkora mũtiraiguana rĩ ũkarora thaa ici ta thaa ici ũguo rĩ our future, what if we make a future with him korwo tũtiraiguana thaa ici na tũtihikanĩtie rĩ. No menya dating yũkaga nĩgetha ngũmenye nawe ũmenye tumenye ũrĩa tũgũikara tumenye mĩtugo itũ nĩgetha ndigakorwo ta rĩngĩ ndiranyitanĩre nawe ta rĩngĩ nĩ wahikanĩtie kana nĩ ũtigĩte atumia aigana ũna. So in this period onokorwo nĩ ũtigĩte atumia aigana ũna a bright lady ama let's say a bright man nĩ akũmenya kana mũndũ ũcio arĩ mũhiku kana nĩ ahikanĩtie in this period of dating. Ingiuga hena ũndũ mũnene anjĩkire no nĩ kuona meciria maitũ matiratwarana, ndingiuga nĩ ahikanĩtie in that matter tondũ ndauga ũhoro wa kũmenya mũndũ, no nĩ kuona you don't have a future with this person kana mũndũ ũcio in the next few years anaweza kumess. So ukona reke nyambe ndĩrute tondũ na ndĩrĩ o mũnini rĩ bangĩrĩre mũtũrĩre wakwa cia maũndũ mau mangĩ magoka. One word for your ex. My ex ingĩenda kũmwĩra ndiramũhoera mawega na harĩa arĩ maybe he's dating right now ndingĩmenya no but if he's dating na ndiramũhoera mũtũrĩre mwega and I'm praying for him to be loyal, his girlfriend or wife na kumaanisha hakuwa loyal tushajua. Na mũtũrĩre wendere na mbere tondũ tũtingiuga atĩ tondũ nĩ twatiganire nĩ tũgwĩkĩranĩra grudges atĩ kana tũtirĩgeithanagia bara na mũtũrĩre. Mũndũ ũcio no ũkore we don't know what the future holds. No ukora in one way or the other ni ramũbatara na to kũmũbatara ni ũndũ wa relationship no mũbatare mwana ũngĩ na ũgakora ni ũndũ wa bata kũiga ũrata no kũnyitanĩtie na mũndũ but sasa ukamenya your lens na lens cia mũndũ ũyũ arĩcibatie gũkinya nĩguo. So guys, athesho gweketobe tukorwo tukirorera promo ya tuge the last episode ya Why Are You Single twari na mũndũ wetagwo John T. Ndukariganirwo ku watch thie harĩa ũguo watch link niyo go link ile hau ũguo tukawa ku watch my last episode na ya Why Are You Single na mũndũ wetagwo John T.
I'm light. You are light. Yeah. Hey, okay. But handsome. Handsome. Takiriwa terere, why are you single? Kunanga love. Wewe ma? Magai. Haya, wathi nyumba uri single. Ina depend. Mundu uko kugoro urite ona mwiri wa mbere guikara no kuiwe mwiri wa rugo. Ruwe ugikara thiko cigana shege utari uragura. Kuna wa mama. Tigo titaga haha uririmitio mande mwengi nowadays marenda pesa niguo magai uria thiete ti pesa ora dikona. Thegi muno regi gohopu ni mugothi kuona episode yo ru Kanyambu aha ni ha gukuria kiuria kingi very ino ni perspective ya uria wonaga relationship shihana na witawe kana no wike undu ucio uhoro wa share costing oni uria koraga okoro ni ura date no mu moving na mundu as we witawe issue no ya ku moving tuge ni ura date ni wathi kwe boyfriend yaku guikaraga kuo no weke undu tocio. Okay, personally the advice modo kwanza are moving to their boyfriends. Todo that means you are married at first. Na you will take up all the responsibility that a married woman should take, which means you are married. Niye in my own perspectives, digera modo are moving before marriage. Kwanza igera modo abe amenye na negothiaga undu mukahitania na mundu uyu in the process of dating na that you have already moved in uikara nake ugwika atia at least korwo wina gwaku neguthii uthia ocera ona ko ni mwahitania ri mundu ni ugaga ona ko twitanitie reke ndihe kahinda nyambe ndiciria nigetha we sit down we talk out things that wagima but in this period nona ndugutinda ugicoka kwa muciari at least we gwaku ri ni uguthi uge peace of mind kisha later ucoke mwaririe koguo ni uhoro wa ku move in guikara na mundu digira mundu dogira advice mundu ruhan hera tukwa tukirikiria gukuria kiria ithatu in case uheo chance ya go choose between them the celebrities aria gukuhe maritwa ma ugi choose arita your next partner kwa maybe your next relationship ruha hena TRIO MIO hena Will Paul na hena Steve wa Simple Boy. Choose one. Okay. Okay, among the three ekejuge TRIO MIO. TRIO MIO. Okay. Dirauga gwa tondu ndrenda tukorwo na kaundu nake no uria wahe options. Basi nitoyogwo ikogwa hatire kindu kingithie na mbe in fact ona choice ikoragwo iri ya mundu by the way ndungioka force you kindu atwire your last thing about your take about relationship no your advice iritwa ya nini ashukuru and stuff. Okay, my take about relationships igiuga te gukorago na andwega na very genuine people are ready kuwa in a serious relationship andu are monaga it's true they true love and andu makorago very genuine na andu take care of a girl very well na in that case no juge relationship yendaga kwanza mundu akorwo very patient na mundu akorwo very understanding na mundu akorwo yani mundu igiuga atia ni mundu ready to take some temptations na maundu maingi mokaga in relationship na undu ingida kwira the young girls adoni megiraga into relationship due to peer pressure again megiraga into relationship because of pressures maybe pressures from home mundu akona I can't take this anymore as a twin after relationship again megiraga into relationship to mareshiria maybe in a relationship au no one besha from the man which is no korehena anakiage kana a man ena besha but dagikuhe but niwe shiriri ati they get into this relationship
ni akuhe mbeca undu ingira airetu kana mundu o wothe uria arenda ku date ni kwega na you can meet a genuine person mundu mungikarania nake but in the other hand you take your time kabla we get into dating todo wakati mwingine dating no ikumes na regret maisha makumothe. Thegio muno Triza Kanyambu ni tondu akwaraniria na ithuĩ na karibu sana tena na tena gukugwo gwa Triple M. Twire handles ciaku tukirikireria. Instagram @triza na TikTok @triza. Hey, karawa gina TikTok. Thank you muno guys. Continue subscribing to my YouTube channel. Let's meet in my next video.